Ici nĩ ciarega mĩtheko rĩu, ici nĩ iregete mĩtheko. Atĩrĩrĩ yei andũ aitũ, mũici wa athuri ene, mũini Jane Mũthoni na mũthuriwe John Mwaũra maronire nĩ twakira, na rekei ndĩmwĩre, ici nderwo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno ũĩ maũndũ maya, na no nyende ndamũthaitha akorwo he mũndũ ũngĩhota kuona mũtumia ũyũ wĩtagwo Catherine, amũ invite, amũrie kana nĩ oĩ ũhoro ũyũ, tondũ ũyũ ndigũkira ona ndingĩenda ũkire mathaa 2, tondũ ũyũ ũrendwo kũatakwo right now wĩ mũhiũ, cuma ĩgũthwo ĩ hiũ. Ta rekei ndĩmwĩre ũrĩa mekĩte. Ciana iria mwaiguire macituĩte ngombo, maciendete mũno tondũ nĩ ciana njathĩki. Ta thikĩrĩriai. Wuu, rĩu nĩ nguga kana ngwanĩrĩra njuge atĩa niĩ? Ngai Waithĩra, no, this will not happen. Atĩrĩrĩ, ciana cia Catherine cirenda kũnyitithanio na ciana cia Jane tondũ cina maratathi, nĩguo imahe maratathi. Kwoguo rĩu angĩkorwo Jane ndathiaga gũcaria maratathi rĩ kwa Mwaũra rĩ, na ndamwĩrire haha atĩ Ngai aririe through me na ndiamenyaga nĩ ndĩmwĩrire cokia mũthuri wene. Ndacokire kũigua ndathikĩrĩria video yakwa Ngai akĩaria, kĩũria ĩyo nayo Waithĩra ũkĩrutire kũ seriously, atĩ cokia mũthuri wene. Nĩ ma ndarĩ kũu nĩ ũhiki, e kũu acarĩrie ciana ciake maratathi, nĩ athũkĩria ciana future. Tũtingĩtĩkĩria. Niĩ nderwo nĩ mũndũ wĩ gũkũ Amerika, mũndũ wĩ hakuhĩ, mũndũ wĩ hakuhĩ ũramenya ũrĩa arauga, anjĩra one, ciana ciĩkĩtwo speed nĩguo cinyitithanio, mahikie mũndũrũme, ahikie mũirĩtu, mũirĩtu agacarĩrio mũndũrũme ĩ ũyũ wa Catherine o ũrĩa mwaigire, ona ena some kĩrĩa problem in cognition, ahikani ahikio nĩguo macarie maratathi o ũrĩa nyina arekire. The script is playing. Are you telling me, are you trying to tell me atĩ Jane ekwa Mwaũra nĩ ũndũ wa ũhiki? Na twageria kwanĩrĩra gũkũ, roho wa Ngai aria, mũkanjia gũkararania na ithuĩ. Second, mwaigire atĩ ciana icio itituĩtwo ngombo. Niĩ nĩ ngwenda, niĩ ngwenda gwĩkwo evaluation kana mũcara wa Mwaũra no ũhote kũrĩha mortgage ya nyũmba ĩyo atarĩ na kĩndũ, na kũbindi ciana icio atarĩ kĩndũ aratũmĩra gĩa ciana icio. Arĩa marauga ciana icio itirĩ hĩndĩ ikahota kuma nyũmba ĩyo, period, tondũ wa rĩrĩ, ithe ndangĩ let go. Yes, tondũ nĩcio cimũikaragĩria mũtumia ũcio, ikahota kũmũrĩhithia nyũmba, ikahota kũrera ciana cia arĩ a Jane. Koguo this is the truth, this is the real truth. Niĩ ndingĩconoka ngiuga ũguo, niĩ ndigũconoka ngiuga ũguo. Jane, nĩ wageria mũno, umejaribu sana, lakini sio United States of America. It will not happen in our system, in our attorney general system. It will not happen. We will not allow it. We will stop it before it starts calculating. Tũtingĩgwĩtĩkĩria ũthũkie maica. Ũthũkie ma Mwaũra, ũcoke ũthiĩ gwĩ ciana cia Catherine. Tumekataa katakata. Woi woi, mwathani, narĩ korwo Shiro wa Auckland kana ona ũrĩa ũngĩona Catherine ma, tondũ niĩ ndingĩhota kũmuona. Niĩ ndithiaga Facebook, niĩ ndithiaga YouTube direct. Amũ interview, mwathani arorwo kana nĩ oĩ ndeto ici, tondũ niĩ nderwo ndaiga niĩ ici ticio ngiraga nacio, tondũ one day in America can mean almost a month. If anything is cooking now, by the time Catherine knows or anybody else knows, it will be a meal ready to be fed or to be eaten. Na tũtingĩtĩkĩra, tũtigwĩtĩkĩra ciana icio without, ona angĩkorwo nĩ wiro yacio, nĩ kĩndũ ihetwo, ona cingiuga nĩ ciũĩ na nĩcio ciĩtĩkĩrĩte icio, tũtingĩtĩkĩria ciĩke ũguo. Ciana rĩu nĩ twanjia kwanĩrĩra rĩu, cokai mĩtandaoni mwĩre njangiri ĩno, ngui ĩno, maraya ĩno yume kwa Mwaũra ihenya, tondũ nĩ kũnina iranina mũciĩ ũcio. Na ndamwĩrire nĩ kũnina. Ngona andũ gũkũ kaga mareciria tũrĩ agũrũki. We are not. Ngai ndaratũma tũ rest. Oh no, nĩ ona ngũrigĩtwo ndareherwo karwĩmbo gaka rũcinĩ. Hey. Niĩ kana karwĩmbo gaka twainaga ma secondary ndĩ Mĩrĩhirũ, o level Mĩrĩhirũ ĩrĩa ĩ Thika National School, ndahonoka rĩa mbere. Ũhonoki wa kĩambĩrĩria ũrĩa ũkoragwo wĩ pure, twainaga karwĩmbo kagaka kainagwo atĩrĩrĩ, "Na yote yataisha ndugu yangu, na yote yataisha dada yangu, no neno lake Bwana litasimama, na neno lake Bwana litasimama." Ndacoka ndaririkanio woi ati macho yake Mungu yanaona kote, juu ya mlima Tana gani, nawe mwanadamu unafikiria Mungu akuoni utendapo dhambi, yote ufanyayo hakika hata usemayo, hata yale yote mnaficha watu yataonekana juu ya mlima. Rekebisha mwendo, hukumu yaja. Niguo Ngai anjĩrire rũcinĩ, and I was wondering why those songs, eh? Why atĩ kiugo kĩa mwathani nĩkĩo gĩkarũgama hingo ya mũico. Njangiri ici ciranyarira ciana citũ, njangiri ici ciranyarira andũ innocent in the name ya wendo, magathi makamacarĩria ithitũ, magathiĩ nginya Tanzania kũheo mĩtĩ, magarũre meciria ma mũthuri ta ũcio nĩguo atũre hau arĩhagĩrwo nyũmba, mũthuri arutage wĩra. Nĩ muonire ona ndarĩ na afya, ahana ta ngui njurĩre, one na gacati kahana tarĩ tũrĩa twa naironi, na nĩguo gũkũ kũrĩkoragwo na indo njega. Ĩ atĩ mũndũ arũgama hau nĩ ũrona that is not a cheap something, ona angĩkorwo agũrĩte $3. Ĩ no mũthuri ũrona ena gacati kahana tarĩ tũrĩa twa naironi twekũnjaga haha, ona akarutĩte ũguo, no ũkuona nĩ mũhinyĩrĩrĩku, ndarakenga ũthiũ nĩ ũrĩa agĩtarire mathabu akarĩha mortgage nakĩ, na rĩu mena ng'endo makeyonanie mathiko-inĩ ma Betty Bayo, nĩguo caitani ũcio wa mũragani ũcio nĩguo eke atĩ okĩte nginya kũraga mũciĩ wene. Na mũtingĩigua thoni, mũronwo nĩ mũrothũrwo nĩ tĩri ũyũ witũ. Ngai oro mwĩka ũrĩa ecirĩtie kũmwĩka nĩguo mũmenye he is the Lord of mighty. Mũtige gũtinda.